Muthuri umwe kuma itura ria Kaimbaga ni akinyire handu na agiciria kiria agatigera ciana ciake. Ni akoretwo agietha mbeca o undu umwe na kuruta biacara ingi ciatumite akorwo na indo nyingi, ti miako ti makari, o undu umwe na biacara. No kumania na hau ciana ciake ni ciageretie gukorwo cikarite gutari undu ireka, ni amu ni ciamenyaga indo ciothe baba wao enacio no akamatigira. Ni moire ikinya na makiambiriria mururo, angi makiingira thiini wa kuhuthira ndawa cia kulevya undu umwe na njohi. Undu uria wari wa magegania, muthuri uria ni athire na akirwara, na riria arwarire anake ake ni mathire kumuona thibitari, na niguo akimerire ni wega akimere ni atia mangikorwo magika niguo gutigirira ni maheo igai riria baba wao amaigeire. Muthuri uyu nyumba iria aikaraga yari ya nyumba ya ngorofa 3, kuria nyumba iria endete muno ni ya haria thi. Acio ciana ciake kimwe ikaheo ngorofa ya keri, kiu kingi ikaheo ngorofa ya 3. Na koguo ni makenire hindi ametirwo ni baba wao niguo manengerwo igai riria ameriire. Undu uria wari wa kumakania, riria mathire kunengerwo igai riri, ni merirwo baba wao he mbeca enacio makiria ya bilioni 1, na mbeca ici ni aregete gukorwo agiciga bengi, ni amu ni amenyaga mahota gukagiika angikorwo no akue. Nionire kwi kesi nyingi ikoragwo magoti-ini, na koguo akiona angimatigira mahota gugatigirira ni matinda magithitanga na ciiko ingi ta icio. Na koguo ni amerire mbeca iria akorirwo aigite acigite haria rungu atanambiriria gwaka nyumba iria. Hindi iyo niguo muthuri ucio aninire thiku citari nyingi na akihuruka. Ciana ciake ni ciathire kiragita niguo gutigirira ni ciagwithia nyumba iyo, niguo matigire ni makiona mbeca iria baba wao aigite rungu rwa nyumba. Na iria makorirwo makimomora nyumba iyo na magietha mbeca, ni makorire iratathi riari rinene muno na ria kunjitwo na njira ya mwanya. Mahingura makorire marua maria meritwo methe mbeca ciao, ni amu baba wao ni ethete ciake. Rugano ruru rwatuonia atia? Koragwoi mugitegemea inyue enyewe, no mutige kurora kiria mungitigirwo ni aciari anyu. Gitagwo Joshua Macharia,